tutigayukanĩtio nĩ rangi, tutigayukanĩtio nĩ ũraihu kana ũkuhĩ, tutigayukanĩtio nĩ gender, tugayukanĩtio nĩ mwĩcirĩrie. Kwĩ andũ makoragwo magayanĩtio na mwĩcirĩrie. Kĩo ndaiga kwĩ andũ metagwo carnal minded. Ndũkanabice na mũndũ carnal minded tondũ ndarĩ na Ngai ona hanini. In many ways no kũrĩ andũ aingĩ arĩa me kanitha nĩ natural minded. Andũ natural minded ni andũ logical. Kĩigua Bible kiuga mũndũ natural ndangĩreceive indo cia Ngai. Tondũ maũndũ ma Ngai mareceive-agwo nĩ mũndũ spiritually minded. Maũndũ ma kĩroho mahanaga foolishness harĩ mũndũ ũraperish. Maũndũ ma kĩroho ku understand no nginya ũkorwo Ngai akũhete ũũgĩ nĩgetha understand maũndũ maya. The simplicity ya kwĩrwo kĩroto. Kĩroto gĩothe warota menya thĩ ya kĩroho ndĩrĩ mũcene. Koguo Ngai ndangĩũka gũkuonia kĩroto kĩa mũndũ atĩ nĩ mũcene mũraria nake. Kĩroto gĩothe ũrotaga you are either part of problem or part of solution in every dream. Koguo gĩkondo kĩrota wone atĩ mũndũ fulani arakuire, either you are the killer or you are the person to save. Ngai ndakoragwo yoka ku backbite. In Christianity nĩma ndĩtĩkĩrĩtio kũhoya mahinda mothe twĩna neema. But I can tell you still 12 hours in a day nĩ gate. Every hour is a gate. Na rĩkĩo kwĩ mahoya thaa ici na mangĩ thaa ici. No mathaa mothe no warie na Ngai. Kwaria na Ngai nĩ ũhingũrĩirwo 24/7 tondũ Ngai nĩ baba na hingo ciothe nĩenda gũtũhe attention. But at the same time o ithaa nĩ rĩrĩ gate yarĩo. For example, ũngĩenda kũhoera mũndũ ahonoke nĩ thaa thita cia mũthenya. Macio ikoragwo ci gate. Ũngĩenda kũbunja foundation ni kuma thaa thita cia ũtukũ nginya thaa 9. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Morori wa Fanothi wa Thayo TV na kunyita ũgeni mahinda-inĩ maya na gacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra gũtwĩrorera wĩ Kenya na nja wa bũrũri harĩa hothe ũrĩ. Nĩ tũkenete na nĩ tũcokagia ngatho mahinda mothe nĩ kũmenya atĩ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũthikagĩrĩria na twĩroragira. Ũhoro ũcio nĩ ũtũkinyagĩra ndũmĩrĩri ciaku harĩa thĩinĩ wa comment section. Na itũteithĩtie mũno, nĩ itũteithagia kũhota kũmenya maũndũ marĩa ũrenda twarĩrĩrie gũkũ, ona maria ũrathiĩ kuona ndũrenda. No wega kwĩyaria, by the way, because you never know. Mũthenya ũmũthĩ twĩna mũthuri wetwo Protos, twĩhaga gũcira maũndũ maingĩ mũno na nĩ ũkũmeiguĩra kũmaka. But before then, tabarĩra nĩ wekĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo and Tile Center. Tũtũire tũgwĩkagĩrĩra Terrazzo every day in day out. Terrazzo ĩkĩragwo kũbarothi, ĩkĩragwo nyũmba kũrĩa flat roof igũrũ kũu guothe, compound-inĩ yaku, stairs-inĩ ciaku, common area ciothe, floor ya thĩinĩ, andũ arĩa makaga basement, parking area, andũ maraka mafurati na ma apartments kũu guothe, floor-inĩ, stairs-inĩ, common area, flat roof igũrũ, car wash-inĩ, andũ mathaka badminton, andũ mathakaga volleyball, andũ mathakaga not rugby,
henya mwikoro table tennis icio ciothe kuguo the floor icio no wikire kindu igwitwo Terrazzo na ni huthu gwikira ndiri goro ni durable ni tura matuko maingi ungenda gwikirwo Terrazzo Express Terrazzo and Tile Center makoretwo makiruta wira ucio kwa ihinda iraya mokaga gwaku magoka koya measurement magakioya ithimisio magago draftira quotation ona marikia ku draft quotation magakone magautho muka discuss makambiriria wira makurehagira materials na mafundi ni undu wa installation na meka ogwo country wide no riu ica ikuhi ni turahingurire kindu gigwitwo showroom ya tiles nene muno makiria kuria Kamakis showroom yo ena tairo cia Mikaso na Twyfoid na toro uguo kwina cioro na sinks cia French na taps na showers indo nyingi muno makiria gukora thiini wa showroom yo iciora na ni njui ni uracibatara site-ini yaku koguo riu tuingira site-ini yaku turiuka tugekira Terrazzo tugekira tairo tugekira showers cioro sinks and everything na indo nyingi muno ciraingira kundu gugwitwo kuria kwa Express Terrazzo and Tile Center niguo ndo share ku nigetha wirorere na wa mbere before sharete no wigire kuria Instagram kana IG TikTok Facebook YouTube whether page yetu Express Terrazzo and Tile Center kana mashere hali standby pazire Akamakis ndo etagwo Karuguru irigainie na Kings Mahogany kana huo wahetoka Kings Mahogany nijo ni kuona duka itu nene muno makiria ngetheire fana nigetha wingire hau mwaranirie namba ya thimu ni 0798333000 0798333000 ndocio kono ri mwega mahinda mega gukaribishire mugeni but before gukaribishire mugeni no wega ningi ngikuririkanie itanariganirwo muno hena mugunda prime turendia haria Kisaju Getengera mugunda uyu ni mugunda very ideal muno makiria tondu wi mita 300 kumara mio ya Kitengela na Manga Highway iri no ina ma university maingi muno matongoretio ni university reto East Africa University KG University Uma University Islamic University macio ni maria already make as we speak and of course Management University of Africa proposed universities kuena International Leadership University Tangaza University na Kampala University koguo geari horo wa ma university you can believe you me at alien no mundu no wake ma hostels alien no wake mucio waku gwikira kwaja haha reke ngwire ni hega muno makiria na kwaja andu aria mendete hostels no gomenyerie no ni prime na hostels gatakate kaindo ingi nyingi irio ngegeka kundu guku mugondo no 50 by 100 ne muirigire turendia 2.6 million okahura thimu tugakwira deposit ni mbeca cigana na terms cia mirihire duwe namba ya thimu 0798008008 iyo ni yakwa kana ya Mr. Maina 0720203721 na nijo producer ne gukunia bica icio ciothe cia handu hure hahana title deeds ciothe cie wabici na cie tayari kugu ngenda broti fulani namba igire wetie mafu wetie title weke search kila kitu iko sawa alright kids kagaribishe mugeni wa kwetagwo Protos gwariria maundu marito muno makiria aje thorariria horo wa mai tharigu what about water but anyway niambe tugeithie asante karibu sana ndakuithia muno muthikiriria haria hothe uri no urerorera tabarire ino o tore waigua njitagwo Protos riu ni ritwa riakwa no ngoda riri ya njitagwo LP Protos ya ndi mwonoku Jesu ni mwathani amen uguo waigua twi ha kwariria horo wa mai na topic ira ngohetwo the relationship between water and money so relationship between water and money okay go hutio hanini tu I'll just lay a foundation but I'm so sure ngirikiria tuko turathimetwo biu so karibu sana itajira Proto ni konyu ni ko before na tuigirite ni ndo ni bada kwamba kumenya mundu riri mundu cio rari horo wa mai Proto no akura murutire ku oimete ku background yake ni iriku ni muhonoku ni muhujia ni enda gutwika muhujia vile nyenda kuiga indo ciakwa classified for some reasons but niguga kuria nyumite nyumite itura ritagwo Kandara kundu gwitagwo Keire hari macio mothe ndi muhonoku na ni hunjagia no ndire na kanitha no ni ngoragwo ndi mundu wa guthii kuhunjia kundu kuingi no ni ngithia kanitha macio mangiri turiaria alright thank you very good Lito horo leo kanagu thank you so guthie direct to the point ni tondu wa matha na
maundu maingi ta macio wa mbere nyambe ngucokerie ngatho ni kanya gaka it's such a tremendous chance actually ndira gucaririe tu orajari ndira gucaririe ni manu orajaririe njuge ni wega biu tondu ni gitio kinene nego ikiona ni ndagitia call yaku ndagituika wa guka haha ni tondu heta undu tungiaria na ni njui maundu meri matatu tugutuika aguteithania so undu wa mbere ri nyambe njuge maundu ma kiroho njuga ni deep muno maundu ma kiroho matikoragwo shallow maundu maya ri ngoretwo ndi handu ndihithite hanini ndaimire mucie mwaka wa 2014 ugo for 11 years ngoretwo kundu itagwo Migori ndihithite hanini ukeja gold atitha in fact mundu ahithite Migori turamenya ni gold kukwaja kwa gold ni kuri udari in fact rongo ni kweja kwa gold muno ni twi guthambia dhahabu by the way ungikara handu no rigwo ni maundu so ko Migori uwe na indo muno ndathiete guthoma anyways ndakirikia mathomo ngai akihitha nini ndiragicokereirie Central Kenya and njuge njokereirie guku purpose tondu he wira ngai ahete niguo ndirakiruta so nyambie kuga maundu ma kiroho ni maritu na maundu ma kiroho kaingiri andu oria marathie mathite na mbere marathie matete kiroho tondu kwi andu type ithatu thi no undu wa mbere metagwo natural minded akiri magetwo carnal na gatatu spiritual tutigayukanitio ni rangi tutigayukanitio ni uraihu kana ukuhi tutigayukanitio ni gender tugayukanitio ni mwiciririe kwi andu makoragwo maganitio na mwiciririe kio ndaiga kwi andu metagwo carnal minded tukana bicha na mundu carnal minded to ndari na ngai ona hanini wagitwa kwaria kila kindu makioyaga tu just carnally andu akeri metagwo natural na hau niho dini ikoragwo kali horo wa dini ri kwi tiganu gatagati ka religion na andu spiritual tondu religion ni njega biu na ndirahura religion ona hani tona ni no thia kanitha but in many ways no kuri andu ingi aria me kanitha ni natural minded andu natural minded ni andu logical kiugo Bible kiuga mundu natural da receive indo cia ngai tondu maundu ma ngai ma receive agwo ni mundu spiritually minded so na nikio ukora thaa ici na bara nyingi makanitha-ini tondu andu ni natural nikio mararua mundu na uria ungi so kwi andu amwe metagwo spiritual njuge maundu ma kiroho metagwo according to the Bible yuga maundu ma kiroho ni ta foolish ni ta foolish actually ningi makiario mundu aciragia ni stories za jamba according to the stereotype ona kule na makomenta makwa ni stories za jamba neguo nyona tombe waje na apone nyona andu matietikitie ati ohonio iho andu matietikitie ati mundu no ahoerwo na kiama kioneke muno mahinda maya kiria kiratumire njoke Central ni tondu there are a lot of controversies in Central Kenya na maundu maingi hana haria anyway ndiguthie maundu-ini macio but in reality maundu ma kiroho mahanaga foolishness hari mundu ura perish maundu ma kiroho ku understand no nginya korwo ngai akuhete ungi nigetha understand maundu maya muno hari topic ira ndenda twarie ni topic igubatara ungi muingi muno na ngai atuhe ungi nigetha tunyite maundu meri matatu kwa hoteka ringi tiria mbere muthikiriria kuigwa topic ino no ndahoya tu athikiririe na he matu ndahika nini tu na ni join ya kurathimo ndenda kwaria uhoro wa mai na mbeca no njitikirie tu nguhutia kindu kinini tu nigetha ciere cingirane so nyambe njuge kaingi ni twaragia uhoro wa mbeca right na ni twaragia uhoro wa bia na rinjwe kila mundu withi ni arabatara mbeca na ni ndiracibatara na ni urabatara gutire mundu utarabatara bia ni tondu mbeca ri ngwiciria tukiraga kiroko gia tene na tugakoma late tugietha mbeca shira one sabuni ya roho nima undu wa keri ngiciria ri maundu maingi ona maria mahanikite thi mahanikaga miethere-ini mawaganu maingi marahanika thi marahanika andu magietha mbeca riu hena andu maroragirwo ira ndikana kore kitu tuchache kana kurare ku o mahuatite mbeca tondu marahuatite mundu ararutite 1.2 million bengi na maroragwo ni undu wa gwihuata mundu ucio na maraiya riu marahuatite mbia nima ni mbia tu marakuire kiugo mbeca nikio Biblia yugaga ati mbeca ri mbeca ni muri kana man is the root mbeca ti njuru no ni muri wake ni meri ya mawaganu mothe tondu mawaganu mothe I think maria methe ni undu wa mbeca tu brothers makiuraga na maroraganira mbeca ona iko hena wiru iho gatagati-ini mbeca so maundu maingi muno ni maundu ma mbeca na nikio ni wega muno kwaria spirituality ya mbeca na mai tondu ni relationship so rira kwanjirira na kiugo githiini wa ibuku ria
ria Luka 11. Luka 11. Unyanjĩria 11. Acha tuitafute. Luka 11. Muhari wa 11. Niguo. Okay. 11. Rega atiriri. Na riri. Ni uriko wanyu wĩithe wa mũndũ. Na mũrũ wake angĩmwĩtia mũgate amũne ihiga. Kana hau mũgate. Kana angĩmwĩtia kĩũngũyũ amũne nyamũ ya thĩ. Nyite kĩũngũyũ. Andũ ha kĩũngũyũ. Niguo. Ningĩ angĩmwĩtia itumbĩ amũne kang'aurũ. Niguo. Nyitĩra hau tu. Rĩrĩa Jesũ endaga kuonania ũhoro wa baba wa gũkũ thĩ kana provision iria angĩheo nĩ baba wa gũkũ thĩ. Jesũ onanirie na njĩra ithatũ. Kiuga atĩrĩrĩ, mwana ndangĩitia ithe mũgate amũhe ihiga. Koguo nyite hau hena kĩndũ gĩtagwo bread. Kĩndũ gĩa kerĩ Jesũ akiuga mwana ndangĩitia ithe kĩũngũyũ amũhe nyamũ ya thĩ, hena kĩndũ gĩtagwo fish. Na gatatũ Jesũ akiuga mwana ndangĩitia ithe itumbĩ amwe kang'aurũ. Nyita hau he kĩndũ gĩtagwo egg. So tũgĩcirora ũguo rĩ, na harĩ ndĩrenda tũnyite wega rĩ, Jesũ akĩenda gũtuonia kĩndũ remarkable mũno hau. Alright? Akĩenda gũtuonia atĩrĩrĩ, baba no akũhe mũgate, baba no akũhe itumbĩ na no akũhe kĩũngũyũ. Naguo mwena ũyũ ũngĩ rĩ, he opposite ya kĩũngũyũ nĩkĩo kang'aurũ. Nĩkĩo nyamũ ya thĩ. Opposite ya itumbĩ nĩ kang'aurũ, na opposite ya mũgate rĩ nĩ ihiga. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ arĩ kũrĩa werũ-inĩ rĩrĩa ahũtĩte rĩ, Saitani amũkora rĩ, Saitani amwĩrire acenjie mũgate, atuenjie mahiga matuĩke mũgate. Tondũ Saitani we aobaga kĩ? Saitani aobaga ihiga in the place of mũgate. Saitani nĩ mũhenani, nyambĩrĩrie na kuga ũũ, tondũ kwĩ ũtonga mũingĩ mũno umĩte thĩinĩ ya nduma. Saitani ndangĩkũhe kĩũngũyũ, Saitani egũkũhe nyamũ ya thĩ. Saitani ndangĩkũhe itumbĩ, egũkũhe kang'aurũ. Na nĩkĩo Luka 10 kaiga atĩ twĩna hinya na wathani igũrũ rĩa tũng'aurũ na kĩrĩa na nyamũ cia thĩ. Gĩtũmi kĩa Jesũ ige twĩna hinya rĩ, igũrũ rĩa tũng'aurũ na nyamũ cia thĩ aragia from provision context. Koguo twĩna hinya igũrũ rĩa provision ciothe cia Saitani na kĩ. Indo ici ithatũ cirario rĩ, tikĩario ũguo, he kĩndũ kĩa bata ngwenda tũnyite. Itumbĩ riumaga ngũkũ-inĩ, na to ngũkũ tu, tondũ kwĩ nyoni ingĩ iromboka bado no cikorwo na matumbĩ. Koguo itumbĩ tũkĩrĩona rĩ, tũrona tarĩ provision ya rĩera, tondũ nĩ nyamũ iromboka. Ona ĩkorwo ngũkũ ndĩombokaga ĩna mathagu. Kĩndũ gĩa kerĩ rĩ, thamaki ĩkoragwo maĩ-inĩ. Na kĩndũ gĩa gatatũ, kĩndũ gĩgwĩtwo mũgate ũkoragwo gũkũ thĩ. Koguo he provision in 3 realms, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atuĩkire wa kũmba thĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, ũngĩthoma Kĩambĩrĩria 1:23 ndĩrenda ũhe hau. Kĩambĩrĩria 1:23 Ngai akĩaria kĩndũ kĩega. Kĩambĩrĩria Genesis 1:26. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũmbeni andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ, mahanane na ithuĩ, nao maathage ciũngũyũ cia iria-inĩ. Kĩndũ kĩa mbere Ngai akĩhe mũndũ wathani wa kũmba ciũngũyũ cia iria-inĩ, na nyamũ iria irĩ na njoya cia rĩera-inĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ rĩera-inĩ, na nyamũ cia magũrũ mana. Na nyamũ cia magũrũ mana iria cionekaga gũkũ thĩ. Na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ, o gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ. Nĩguo tũnyamũ tũrĩa twĩ tĩri-inĩ. Koguo Ngai rĩrĩa ombire mũndũ rĩ, amũheire wathani complete igũrũ rĩa realms ciothe ithatũ. Akĩmũhe wathani igũrũ rĩa ciũngũyũ cia maĩ-inĩ, akĩmũhe wathani igũrũ rĩa nyamũ ciothe iria cithiaga gũkũ thĩ, na akĩmũhe wathani igũrũ rĩa nyamũ ciothe iria ciũmbũkaga. Koguo in simple term, Ngai amũheire wathani igũrũ rĩa matumbĩ, igũrũ rĩa mũgate na igũrũ rĩa kĩ, na igũrũ rĩa thamaki. So tũkĩmĩoya literally rĩ, ndĩraria ũhoro wa matumbĩ. Ndĩraria ũhoro wa mũgate. Ndĩraria ũhoro wa kĩũngũyũ. Na nĩkĩo Jesũ rĩrĩa atũheaga mahoya rĩ, atwĩrire tũhoe tugage ũũ: Baba witũ ũrĩ matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩnene, ũthamaki waku ũke. Hau he handũ tũthiaga tũkaiga ũmũthĩ ũtũhe kĩ, o mũgate wa mũthenya. Tondũ tũkĩaria ũhoro wa bread, nĩgetha tũcitaũre wega, tũkĩaria ũhoro wa bread is daily provision. Alright? That is why ũtonga wothe umanĩte na bread nĩ wa gũthiginĩrwo, tondũ wake nĩ daily. Nĩ sawa? Daily provision. So daily provision nĩ ĩronania ti kĩndũ ũrastore, nĩ kĩndũ kĩa o mũthenya. It's daily provision. Nĩ sawa? Kĩndũ gĩa kerĩ, tũkĩaria ũhoro wa itumbĩ, iroto-inĩ na kĩ, itumbĩ rĩrũgomagĩrĩra gũciara kana rĩkarũgomerera muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa itumbĩ.
kule iguru ni kule provision ya riera-ini na nikio Israeli ri andu ingi makoragwo magiciria ati kwiru ciaimire iguru kwiru ciaimire mai-ini ungithoma ibuku ria ndari no mana maimire kule iguru ungithoma ibuku ria thaburi ri ikaiga atiriri ati Ngai aheire Israeli amaheire irio cia araika araika maikaraga kule iguru ni sawa na koguo kwi kule iguru ni kule provision itagwo the egg provision ni provision ya riera-ini ni kule the bread provision ya guku no ni kule provision ingi very unique ikoragwo thiini wa mai now guku thiri na tukirora wega na ritho ria kiroho ri thino ni ikoragwo na gates na ikoragwo ci 12 Ngai riria ombire thiri ndendo tutore sako imwe hana uguo na hagatagate twikira raini iyo ri raini iyo ni thi so hena sphere ya thi tukumita the underworld that's a spiritual realm hena sphere iguru tukumita heaven sawa ici sphere ciothe ciaganirio na mai thiini wa ibuku ria kiambiriria in the book of Genesis Bible yugaga Ngai akirehe kindu itagwo firmament right kana matu makigania mai maria me iguru na mai maria me thi mai maria me iguru ri koguo ugitwa guthi iguru kuingirira mai-ini tondu kwi mai maria me iguru ningi guku thiri agicokaniriria mai hamwe na mutambururuko wa mai wothe ugitwo iria kana ugitwo seas na nikio by the way this is evident hingo ciothe ona mundu gwitwo Jonah Biblia yugaga akirira Ngai ri aingireire ku aingireire mai-ini agithii na guku thi ni sawa ungithoma ibuku ria Deuteronomy chapter 30 ino no nginya tuthome Deuteronomy chapter 30 Deuteronomy gocokerithie maathani ni nguthii Deuteronomy 30 na we uhe ibuku ria Roma 10 so hekiugo kiandikitwo ibuku ria Deuteronomy chapter 30 nake Paulo ihuritwo ni roho agiquote thiini wa ibuku ria Roma 10 so Deuteronomy chapter 30 andikite atiriri for this commandment which I command you today is not too far mysterious for you gwenda wena githungu nor is it far off. It is not in heaven that you should say, who will ascend into heaven for us and bring it to us, that we may hear and do it. Nor is it beyond the sea. It is not beyond the sea that you should say, who will go over the sea and bring for us to the sea for us, and bring it for us, that we may hear it and do it. Ndio Roma 10:7. Agĩquote the same. Hau ndahũthĩrie kiugo word ahũthĩrire mũndũ ona utige kwĩyũria ati no ũkũharũrũka irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi ũguo nĩ ta kuga Kristo ambatio acokio ime kũrĩa arĩ akuo. Aya na gĩthũngũ nĩguo kwaria wega Biblia ĩno yataũrirwo kuma gwĩ gĩthũngũ. Ibuku ria Roma Romans chapter 10:7 who will descend into the abyss, that is, to bring Christ up from the dead. Who will descend into the abyss? Na tugithoma thiini wa kuria Deuteronomy 30 arauria atiriri no guthie beyond the sea. So where is the abyss? Abyss ikoragwo beyond the sea. Tondu that is a portal. So chokerera haria ngwanjiriirie kugo o hindi ria Ngai ombire thi na akiomba iguru ri ni ombire na akiomba kuria kungiri Ngai omba thi ni atigire kindu itagwo gates na kindu giothe nigetha kiume thi yake roho gioke thi yake mwiri kitukagira gate. So Bible ikiaria uhoro wa gates ici ri ni aragia uhoro wa gate nyingi muno na some of these gates tugicirora wega kindu giothe wonaga ikihandika mwiri-ini gikorwo gikiuma thi yake ino thi ni replica ino turona ino ni replica ino thi ti original. Don't be deceived by anybody. Maundu mari orona haha makoo manjiriirie kuria thi ino ingi either kuria kana kuria either thi ya nduma kana thi otheri. Ungikora mundu agikua ndanakua umuthi actually gikuo giake kia manufacturirwo tene muno kana anjiriirie mutene muno na nikio kirota ri hingo ciothe ukirota ukoragwo thiete realm ingi iria itari limited na time space na matter. Na nikio no urote ucokete primary school na we one bio primary school no thaici we haha tondu no hote gucoka thutha kiroto-ini tondu kiroto ukoragwo umite thi no material ugathie thi immaterial. Ndio urarota no urote wina ngari na ringi nduri ngari
tondu that is the real you hĩndĩ ĩrĩa ũrarota. Koguo ũrenda kuonio thĩ ĩrĩa rĩ nĩkĩ gĩkuo nĩkĩ wetereire gũciara gũkũ, because this world ĩkoragwo ĩ replica. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aragĩria Musa amwĩrire kĩrĩa gĩothe ũkuona thondeka o ũguo tuona, tondu it must be a direct replica. Ũrĩa wona anything thondeka ũguo wona. Koguo angĩkorwo wona measurement ya Ark of Covenant ni 5 cm, ndũgakĩrie ona kamwe, thondeka 5 cm. Angĩkorwo wona ni 10 cm, thondeka 10 cm. Kengũgegie na neno ũno ũngĩtua gũthiĩ barabara wone mũthenya ũmwe andũ ana marakũria direction, mũndũ aratũngana na agakũria nyonia direction. Kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩire kũmenya no ũkorwo wĩ mũnabii, nĩkĩo andũ marakũria direction, tondũ thĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩwe yonanagia direction, ĩrageria gũgũtũmĩra signal gũkuonia. Ũngĩkorwo no ũkĩregwo nĩ ciana cunga mũno tondũ wĩna thĩna mũingĩ mũno, no ũngĩkorwo na ciana igĩteng'era kũrĩ we kena nĩ tondũ kwĩna kĩndũ kĩega thĩinĩ waku. Koguo thĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩonania maũndũ maingĩ tondũ thĩ ĩrĩa nĩyo original. Koguo Bible ĩkĩaria kĩndũ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ wagĩrĩire gũgĩtaũka wega, tondũ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩandĩkwo rĩ kĩandĩkĩirwo andũ ona matiataũkaga anything, no kwĩ andũ marĩ na roho anabii na nĩ maerewaga kĩrĩa Ngai araria. Kwĩ andũ mandĩkire na matierewire anything. So kwĩ gate ciandĩkĩtwo nyingĩ mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩgetha ĩtuonie gate nĩ kĩhingo, nĩgetha ume gwaku nĩgetha ũthiĩ kũndũ kũngĩ no nginya ũhĩtũkĩre kĩhingo. Koguo nĩgetha kĩndũ kiume thĩ ya kĩroho gĩũke thĩ ya kĩmwĩrĩ no nginya kĩhĩtũkĩre kĩhingo, ona iroto nĩ irĩ ihingo. Kĩo kũigua mũndũ akiuga ndarotaga ngĩtiga tondũ kĩhingo gĩake nĩ kĩhinge, nĩagĩrĩire kũmenya ũrĩa angĩhingũra kĩhingo kĩu. Kũigua mũndũ akiuga nĩ arotaga kariganĩrwo, icio indo nĩ sensitive, nĩwagĩrĩire kwĩrora wega. Ndũbatiĩ kũrota ũriganĩrwo. Ndũngĩbatiĩ kũrota ũriganĩrwo. Aca ndũngĩgatua kũrota kĩroto kĩndũ kĩmwe njugaga, and I will live to say the simplicity ya kwĩrewa kĩroto. Kĩroto gĩothe warota menya thĩ ya kĩroho ndĩrĩ mũcene. Koguo Ngai ndangĩũka gũkuonia kĩroto kĩa mũndũ atĩ nĩ mũcene mũraria nake. Kĩroto gĩothe ũrotaga you are either part of problem or part of solution in every dream. Koguo ũngĩkorwo no kĩrota wone atĩ mũndũ fulani arakuire, either you are the killer or you are the person to save. Ngai ndakoragwo yoka kũ backbite. Ngai ndakoragwo na mũcene. You are part of solution or part of problem. That is the rudiment ya ku understand ũhoro wa iroto. So tucoke harĩa tuma. So twathiĩ haha maĩ-inĩ rĩu nĩ twakĩerewa provision yetagwo mũgate, twaerewa provision yetagwo itumbĩ, ketũke provision yetagwo thamaki. Alright, wisdom nene mũno ĩrĩa Saitani ahũthĩrire rĩ, nyambe njuge Saitani nĩwe mũthĩni mũno biũ. Saitani nĩ mũthĩni kabisa. Saitani rĩrĩa arutirwo kũrĩa igũrũ rĩ na akĩgũithio gũkũ thĩ rĩ, ũngĩthoma Biblia thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na ibuku rĩa Isaiah yugaga Saitani agũithirio rũkũngũ-inĩ. Spirituality rũkũngũ nĩkĩ? Mũndũ gwĩtwo hana akĩina rwĩmbo rwake thĩinĩ wa roho oigaga atĩrĩrĩ, Ngai arutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ. Koguo rũkũngũ nĩkĩ? Thĩna-inĩ. Koguo Saitani hĩndĩ ĩrĩa agũire alucire everything na agĩtuĩka mũthĩni ũrĩa mũnene mũno. No Saitani kĩndũ kĩmwe atalucire gĩtagwo wisdom. Ũgĩ. Na ũgĩ wake ũrĩa mũnene etagwo the wisdom of trading. Saitani athiria akĩdominate ria mwĩrĩ ĩno tonga mũingĩ mũno na akĩmenyita akĩmĩtua tarĩ yake. Koguo hĩndĩ ĩrĩa aingatirwo rĩ athondekire kingdom yake mũno, stronghold yake akĩmĩthondeka maĩ-inĩ. Neno nĩ biblical thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Nĩho yugaga atĩrĩrĩ ũthondekete kingdom yake maĩ-inĩ, in the midst of the seas. Koguo athondekire maĩ-inĩ nĩkĩ? Because he understood hinya ũrĩa ũkoragwo kuo. Sawa. Na nĩkĩo ngĩyũria thaa ici rĩ, I wish to state this, but arĩa marakĩona ĩno rĩ njũĩ rĩngĩ aingĩ nĩ etĩkia, onokorwo hatirĩ na etĩkia rĩ still no marona. Njugio nĩkĩ gĩtũmaga Aithĩramu makorwo marĩ atongu ũguo? Tondũ nĩ atongu ti maheni. Andũ acio marĩtwo indo ngĩkiuga ndathira agiciri ndĩrona mwaka wa kiro moro ĩ hau. Nĩ atongu nĩ nene na nĩ manene. Nĩ atongu andũ acio. Ndĩmwe njĩraga andũ twathire handũ handũ harĩ na debate ya Christians na Aithĩramu. Ithuĩ Akristo twarĩkia tũkĩrwo tũhothere ahunjia aitũ marathiĩ Mombatha. Ĩka ndarutire 50. 50 nĩkĩ? Arĩa angĩ makĩruta 10 tũgana mbeca citũ ciatarwo na itiakinyire 5,000 na twarĩ makĩria andũ 200. Ndakwĩra matũthekereire kwanja citironaga na kĩondo igĩtarwo. Tondũ ti othe mahothire. Ĩni makiuga ũrĩ marahotha 100 rĩmwe na nĩgetha andũ onao macoke makiuga mokĩria andũ 10 tu o mũndũ arute 10,000.
marugomire makiria andu andu 50 aria marenda kuruta 10,000 within no time mbeca cia wiki onekana ingitigwo na kiuria kinene muno niki giki andu acio me wisdom no na riria wona makihoya mahoya mao tu to mahoya mako my position at the gate kuri urona makite mithigiti kaingi ni crossroad mithigiti yao yakagwo ko mithigiti yakagwo at the gate of every city ma dominated easily ma dominated Nairobi east west north and south na nio mara dominate everything ona mathie ko oigo mathire America ona goko west kino ningi mena kinya mithigiti hanga ndakwira mathire America urito Minnesota within no time kuharia nginya Trump twathakira andu acio they understand but their main base yakoragwo Indian Ocean niki kwina wisdom akoretwo nayo na nikyo kuigwa Biblia ikiaria na ikaiga the children of this world are more prudent in their dealings than the children of light kogo kwi wisdom flani makoretwo nayo but glory be to God to gaide aratuonia kindu no riwe uria niki gitumi kia ahonokia tene ni ndire mukoro uguo ndie na miaka mingi no ndina makiria miaka 30 hanini but riwe uria gitumi kiria giatumaga hindi ndakuraga ri ndakuriria ahonokia tene mari ahoi muno fio no mari atheni makiria actually kuria tumite ri tondu no agweta kandara ri ya wana hau kangari turaga open air crusade thiom ado shimaraga na nayo fio karigo what really went wrong no gatukora nithio turaria na thiomi muno na ithu atheni muno tondu kwina ugi tutamenyete roho Ngai uka kuguria maundu maria Paulo igire maundu matari mono matari maiguo na matari matonya ngoro-ini cia andu nimo Ngai igire aria mamwendete enda Ngai na ria ukuguriria maundu maingi so tucoke haria riu riu ri he kindu ndakuria niki gitumi gitumaga makome prosperous ugu muthi ndaiga no foundation tuturari niki gitumi gituma makome prosperous ugu ndaneciria na ngarigo muno tondu tari guku ri protete ucia guku turi kugite goro tondu wao niki ndamona ni ingi muno bruti ya milioni 5 ri akunengera 10 cash imagine cash no utige ndungitiga gukapa kio value kia hinya ni tondu wao ni undu wa mbeca iria mena cio na miako ino yothe urona nginya ma highlights ma mego kuma thini ni mao magacenjia nginya system ya guku tondu marahota ku compromise everybody na I tell you na marutaga ku na uyu ni bururi witu nini ndigago ona mundu gwitwo Trump ni ararigirwo horo cio muno ona America mangithiri mekudominate oni moe thiri nona guku maroka ndukaime it's a gate I tell you no korwo is sensitive muno ta mweri wajiriria you need a lot of sensitivity ona marathie kiria you need a lot of sensitivity nimeka indo cietagwo swapping kari muno and they understand and I always advise people chunga muno kiria uraria kiria ureka so anyway macio nturiaria hindi ingi tucoke haria niki mekaga they are wise ni wise na I wish to state that categorically ni ndi moe ni wise muno ni moyo horo wa gates na nikio mangiuka haria wona maikara mari ingi menyeo ni gate na mathiite kudominate mendaga guikara mari ingi handu hamwe niguo na okago mwakambia kugira ari angi in fact ni maka muno tondu koge ku niguo twikage kuyori tugire ingi namba igiri ri tokira handu mathiaga mathiaga haria strategic spiritually strategic place haria moe ni kihingo kindu gia keri mangirikia guthia handu mahoya mao makome so strategic nikio kuona angikorwo na customer ona iko customer ucio ramwe profit ya 1 million mathaa mahoya makinya customer ucio ndangienderio niki tondu ni moyo ni gate na yahituka ni yahituka gitumi kiria gitumi giatumaga mundu ta Paulo metere thita cio tuko nigetha manjie kuhoya tondu mahoya macio ri mena specific gate in Christianity ni manditikiritio kuhoya mahinda mothe twina neema but I can tell you still 12 hours in a day ni gate every hour is a gate na likio kwi mahoya gotha ici na mangi tha ici no mathaa mothe no warie na Ngai kwaria na Ngai ni uhingurirwo 24/7 tondu Ngai ni baba na hingo ciothe nenda gutwe attention but at the same time o ithaa ni riri gate yario for example ngira kuhoera mundu ahonoke ni thaa thita cia muthenya macio ikoragwo si gate ungenda kubunja foundation ni kuma thaa thita cia tuko nginya thaa 9 kana nginya thaa 10 ungenda the real encounter na hindi ria gukorwo na ungenda gutuika so prosperous no thie na bena maundu maku magirire bio nika between thaa 11 nginya thinacara ni tondu wake thaa 11 ya kiroko ni ithaa ria muico ria nduma na thinacara ya kiroko ni ithaa ria mbere ria utheri
koguo kwana tarĩ gate ĩrahingũka thĩ ya kĩroho hĩndĩ ĩrĩa nona ũngĩhingũra gate ĩrahingũka ũguo hĩndĩ ĩrĩa nduma ĩrathira ũtheri ũkĩingĩra rĩ gwĩ kĩndũ kĩhingũkaga na nĩkĩo ũngĩthoma Bible thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 4 rĩ Biblia yugaga rakarai no mũtikehie mũtikareke riũa rĩthiĩ kana riũa rĩthũe mwĩna marakara nĩkĩ tondũ riũa rĩgĩthũa he gate ĩrahingũka na yahinga nĩ yahinga so yatwarwo to the other dimension. Anyways tucoke haha ngwaragia ũhoro wa ihingo njuga gwĩ kĩhingo strong mũno gĩkoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 2 thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 2 ndĩrenda ũthomere nĩkĩo tũrarĩkia nakĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 2 aya Nehemia Nehemia 3 sorry okay Nehemia 3 Nehemia 3 ningĩ arĩa marigainie nacio magĩcokereria rũthingo rũu nĩ Meremothu mũrũ wa ũrĩa wa Hakozu Nehemia 3 sorry ĩyo nĩ 4 sorry nakĩo kĩhingo gĩa ciongũyũ nĩ ariũ a Hasena magĩakire na nĩo mekĩrire hingĩro ciakĩo. Thank you abotigire hau nenda ũthiĩ Zephaniah 1 so Biblia ĩkĩaria yaherari ũhoro wa kĩhingo na kĩhingo gĩkĩ nĩkĩo gĩcontrolaga finance gĩtagwo kĩhingo gĩa ciongũyũ ndirĩ na kahinda ga kwaria njuge ariũ a Hasena marĩa tondũ Hasena nĩ kuga thorn kana hated koguo nĩ ariũ a ũrĩa mũthũre na no to trace biblically nginya tũmenye who are they na nĩ ha macontrolaga mbeca na nĩho ũngĩ understand nĩkĩ arĩa angĩ mena mbeca ũguo nĩ kwĩ hĩndĩ ĩmwe nginya Daudi oragia Ngai na mũndũ gwĩtwo Jeremiah oragia Ngai atĩrĩrĩ mbere ya tũthiĩte Zephaniah tareke tũigũ ũrĩa Jeremiah oragia Ngai hanini Jeremiah 12:1 kĩndũ Jeremiah oragia Ngai na nĩ njũĩ gĩkĩ nokĩo tũragia Ngai ciũria twanũria Ngai nyingĩ nĩguo tũhoire mwathani nĩguo twĩhingire nĩkĩ gĩtũmi Jeremiah 12 kuma 1 Jeremiah 12:1 atĩrĩrĩ we Jehova atĩrĩrĩ we Jehova rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩ we apotiga hanini no mũndũ angĩanjĩrĩra kuga atĩrĩrĩ we Jehova ona akĩruga kĩrĩ mũtukanĩre no nginya thikĩrĩrie Jehova nĩ aroneka ta handũ athikĩrĩrie no nginya ũthikĩrĩria harĩ atĩrĩrĩ we Jehova rĩrĩa rĩothe ngoragwo ngĩteta harĩ we ũtũire o ũnduagĩra cira na kĩhoto nĩguo no rĩrĩ ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ ndĩrenda tũteretange ũhoro ũyũ yoa njũng'wa ndĩrenda tũteretange ũhoro we Jehova rĩu rĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ũrĩa mwaganu aikare agacĩire mĩthiĩre-inĩ yake ona we ndũrigagwo mũndũ nĩ corrupt super no nĩkĩ aragacĩra ũũ nĩguo ithuĩ itũthĩnire ningĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ othe arĩa magarũkaga andũ arĩa angĩ na ũrĩa ng'ũrũ matũre megangarĩte andũ arĩa ng'ũrũ rĩ niki matũra megangarĩte tigĩra hau rĩu thiĩ Zephaniah ndĩrenda gũkuonia kĩndũ kĩmwe concerning the flow all right haya nĩ sawa Zephaniah 1 uhe kuma 10 imwe kuma 10 ikuga atĩrĩrĩ ona ningĩ Jehova ekuga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio rĩ mũgambo wa kĩrĩro nĩ ũkaiguo nĩguo ũkiuma kĩhingo-inĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩhingo gĩa ciongũyũ kĩrĩa tuona harĩa kĩhingo kĩrĩa gĩa ciongũyũ ona kuo kũrĩra na kĩgi kuma itũũra-inĩ rĩrĩa rĩakĩtwo ica ikuhĩ nĩguo ona cio ithũngũri ciĩyũkĩrĩre kayũ kanene nĩguo thiĩ na mbere tarĩrai na kĩgi inyuĩ andũ arĩa mũtũraga Makiteshi nĩguo nĩgũkorwo onjorithia othe a Kaanani matirĩ ho rĩu nĩguo na warĩa mehayagĩra fedha nĩ inukia thikĩrĩria macio nĩ maũndũ marĩa mekakaga kĩhingo-inĩ kĩu gĩa ciongũyũ wonjoria na maũndũ mothe ma mbeca ũngĩthoma na gĩthũngũ nĩ gũkwĩra wega kiugo kĩa mũico nĩgetha njike conclusion thiĩ ibuku rĩa Mathayo 17:27 Matthew 17:27 yeah I'm just laying a foundation Matthew 17:27 okay wonjoria nĩ trade ni merchandise
Ni so strong. That term trade. 1727. 1727, Regatiriri. 27. No riri. Nigetha tutikamahingithie, nigetha tutikamahengithie. Thie iria-inĩ, thie iria-inĩ. Kana thie iria-inĩ ugaikia nduano kuo. Thie iria-inĩ ugaikia nduano. Na woe kĩongũyũ kĩrĩa amba kũnyitwo. Woe kĩongũyũ kĩrĩa amba kũnyitwo. Na rĩrĩ, wagĩtumũra kanua, nĩ ũkuona cekeri. Mĩrute ũmane, ĩtuĩke nĩ ũndũ witũ. Na gĩthũngũ raiga nĩ ũkuona mbeca. You'll find money. Ndĩraiga silver kana gold, ndĩraiga tu money. Tũkaria ũhoro wa symbols, nĩ kĩĩ ciĩtagwo silver na money. Nĩ sawa. Iki gĩtũmi kĩa Jesũ rĩrĩa etirio mbeca rĩ, arĩhe tax. Aigire thie iria-inĩ, ndaigire thie bengi. Aigire thie iria-inĩ, ndaigire thie bengi. Ndirera andũ mathie iria-inĩ rĩu. Itarĩkĩtie topic ĩno, please don't do anything. Wakũrĩa andũ magĩthiĩ gũtega ciongo kũgeria kũruta mbeca thĩinĩ, nĩguo andũ maharĩte. Rĩrĩa kuona rĩrĩ, version ĩngĩrauga atĩa? Eti Matthew 17:27. No nĩguo tũtikamarakarie rĩ. Nĩguo thie iria-inĩ ũikie nduano kuo. Nĩguo na thamaki ĩrĩa ũkũnyita mbere, ũmĩtumũre kanua kayo, na nĩ ũkuona mbeca ndarakinya. Na iraiga nĩ ũkuona mbeca. Ndarakinya. So he kĩhingo gĩtagwo kĩhingo gĩa kĩũngũyũ. Kĩhingo kĩu gĩa kĩũngũyũ kĩrũgamagĩrĩra mbeca. The flow of money. Na nĩkĩo ũgũkora rĩrĩ, kwĩ relationship ya maĩ na mbeca. Mbeca rĩ, cikaraga maĩ-inĩ. No cithiaga na rũhuho. Nyita haha, na cikahũthĩka thĩ. Ũguo ĩyo nĩyo ĩtagwo the full flow of money. Money lives in the water. Produced in the water. Ejwe mũndũ ekuga ithondekagĩrwo bengi we. Please cool down, I'm speaking spiritually. Then mbeca rĩ cithiaga na rũhuho. Kĩo kũigua Biblia ikiuga ũtonga wa mũndũ mũũru ũmbũkaga na rũhuho. Tondũ rũhuho nĩ flow. No ihũthĩkaga gũkũ thĩ. Na nĩkĩo gũkora kila language ya mbeca nĩ maĩ. Twambĩrĩrie, what is a bank? Bank nĩ kando ya rũĩ. Gaza River Bank. Twathiĩ M-Pesa tũkora kĩndũ gĩtagwo float. Float nĩ float. Nĩwakĩmenya ũguo. Nĩ sawa. Twakora mbeca tũgĩciĩta liquid money, tũciĩtaga solid. Ĩtagwo liquid money. Alright? Kwĩ maũndũ maingĩ mũno ma kuonania mbeca nĩ maĩ. Kabisa. So maũndũ maya mothe rĩ, na nĩkĩo nginya mbeca nĩ irĩ watermark. Maũndũ mothe ma mbeca makoragwo na kĩ? Makoragwo na mbeca. Makoragwo na lugha ya maĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga makorwo na lugha ya maĩ rĩ, nĩ spiritual. Gate ĩrĩa ya kĩũngũyũ. Nĩ gate ĩrĩa ya kĩũngũyũ. Tondũ mũndũ nĩ arĩ spirit. Ona ũrĩa ũtarĩ mũhonoku nĩ arĩ roho. Ti roho wa Ngai, nĩ arĩ roho wake. You have your spirit, na nĩkĩo ũra survive. Tondũ na nĩkĩo hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ maconnectaga na maũndũ marĩa ma ũmbi. Na nĩkĩo spirit ĩyo yaku yanyitana na roho mũtheru. Ĩgatuĩka awakened. No nĩ connectaga na maũndũ na the ancient knowledge of the creator. Na nĩkĩo ũkora nginya mũndũ ũtarĩ mũhonoku agĩthondeka rĩtwa bank. Athondeka bank, onake ndanamenya athondeka bank atĩa. Ũkora M-Pesa magĩka kĩndũ gĩtagwo float. Float ndakwĩra nĩ ya maĩ. Mbeca ciĩtagwo currency. What is a current? Current nĩ cia maĩ. Every language of money, most probably 99% ĩkoragwo ĩ water. Tondũ nĩ kũrĩ connection nene. So maũndũ maya ma mbeca na maĩ nĩ marĩ relationship. Na nĩ wega mũno mũndũ angĩmenya ũhoro wa kĩhingo gĩkĩ. When we will have time, ĩndĩ mũndũ mwe time conscious. When we will have time, we will speak more concerning money. Twarie ũhoro wa maĩ. Twarie ũhoro wa kũdominate gate ĩyo. Tondũ no nginya ũmenye gate ĩyo controlagwo nĩa. Tondũ it is not by chance. Mũndũ ta Jeremiah manjirie gũcomplain tene. Mũndũ warĩ wa mbere gũcomplain nĩ Ayubu. Wa kerĩ nĩ Daudi. Wa gatatũ nĩ Jeremiah. Othe mara complain the same thing. Kuhusu kĩ? Andũ arĩa ũru nĩkĩ maratonga. Na arĩaga nĩ gũthĩna marathĩna. So you understand? So that is just ona ithuĩ mũthĩ no gũba tũra complain. Nema. We understand, it's a matter of case. Na ti mũndũ twĩra tũthome maandĩko tũ complain tao. Nĩ gũbiru tũbiraga. Hena ũndũ tũrathiĩ wega. Ngai kĩrathimo kĩrĩa kĩnene Ngai arathimire Ibrahimu amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũgapossess gates arĩa magũthũire. You will possess the gate of those who hate you. Ũngĩenda gũcinda mũrogi possess gate yake. Ũrogĩtinda ũkĩhoya ũtukũ mũgima. Nĩkĩo ũriugaga ninafunga na rũciũ no ũkamũhinga. Nũ ũramũhingũririe ũtukũ. Tondũ kĩhingo gĩake nĩkĩo taramenya, ndũna possess kĩhingo. If you want to win this war, Ngai erire Ibrahimu na akĩmwĩra your seed will possess the gate of those who hate them. We will understand more. Thank you, sir. Atĩ ugire Protos. Protos.
Well, nĩ tũitaranyita mũno especially na Gĩkũyũ. No tũgũthiĩ tũlimenyete. Na tũlimenyerete. Etagwo Protos, na twĩra nĩ prophet kana nĩ apostle atwĩra etagwo Protos. I'm LP Protos. I'm a priest and a king. Okay. As per the book of Revelation 1:5-6. Priest and a king. Yeah. Absolutely. Aya. Thank you muno wakiria Protos ni ndo wa gucagura guka gukeheana uhoro haha ndiragwethire tondu ndaguthikiriria ndaigure wina kindu ndenda njiguire hakuhi na nda suspect ire wi wa account dio ni kigetumire suspect na ndeiraga nirio kigumo kandara ndiakira maragwa ngathie na kungana gatanga apana tondu gikuke na hunde kio wega na ndo na hau ke spiritually ni marahukite muno na hau ha mutungatari ke bas kaeria kau umugeithie muno wa muno ni njwenda njui no ni ndimwe wega biu wow okay that's good nake na muno barikiwe sana thank you gutugenera guku God bless you so much tukuregerea humureri wa Banothi wa Thayo TV tuma na Protos LP Protos a priest and a king niguo njira niguo maandiko maroiga kuria ni Revelation no iyo cia roho irio kuo okay turi aria rimwe all right thank you so much ni tukugea na mweke next week tucoke haha twarangie ngai gututie tugie na mahinda mangi the better nigetha tuhota kuhinyia icio na ingi nyingi ni tondaigua ina kindu kuite ingenda andu aya magae so God bless you so much. Asante sana. Urari wa Banothi wa Thayo TV tukurekeria hau thengio ni gucagura gutwirorera thengio ni gututhikiriria mathaa maitu matiratwitikiria guthie na mbere no tabarire eno ekurugamirĩirwo ni njorua cia waki cietagwo Express Terrazzo and Tile Center ni undu waku we urenda gwikirirwo Terrazzo ni undu waku we urenda gwikirirwo tairo ni undu waku we urabatara apartment yo yaku irehwo isupplyirwo na cioro na showers na taps na indo ici ingĩ ciothe Nekio Express Terrazzo and Tile Center mariho ni undu waku mena showroom njeru ina indo icio ciothe ukundu guka urore kahora ona kiri orenda ndukimete na namba ino 07983300 namba huthu pio nigetha maundu maku riu makorwo me mega na ungikorwo na kiurio giothe ukwenda kuria Protos no unjaririe nigetha tuthii uguo tuthiete na ungikenda namba yake ya thimu still no gugikuhe koguo no wega tukiaraniria tushire. God bless you so much. Na nigiririkane haria Kisaju neguri hena broti cia 50 by 100 thread ya 2.6 million hado geka mushi wa guikara hado very prime 300 meters kumarambi majirani ni makete ni hado very prime ideal actually commercial and residential na toroguo tuhena mukawi hau mwega muno koguo ngigwa ndukuria sapa no gathi ukari aho katati kaindo iri nyingi kiaria kwina thitima kwina mai kwina everything ginya kundu ungienda ciana ithi academy international school irio hau kitengera international school Acacia and so forth ugono wega ugituika ati no wakiaraniria na ithui nigetha ukigire broti hau na muno makiri no wakeka mushikega muno makiria. Yes. Na baadhi mwene 0798-008-008 0798-008-008 kana 0720-203-721. God bless you so much. Bye-bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani
Tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.